Thaburi 46. Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Reke tũthome. Ngai rĩ, niwe mũtũgitĩri na nowe hinya witũ. Akoragwo eharĩirie hingo ciothe gũtũteithia hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ mathĩna-inĩ. Tondũ ũcio tũtingĩtigĩra ona thĩ ĩngĩthingitha kana irĩma igwe iria-inĩ, nao maĩ marĩo marurume na mahũyũke, ona kana irĩma ithingithio nĩ hinya wamo. Nĩ harĩ rũĩ rũrĩa tũrũĩ twaruo tũkenagia itũũra rĩa Ngai, mũciĩ ũrĩa mũtheru wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ngai arĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu na rĩtikaharaganio ona rĩ. Kĩroko tene nĩrĩo Ngai arĩũkaga kũrĩteithia. Mabũrũri nĩ mambararũkĩte, mothamaki nĩ mathingithie, thĩ no kũmumuthũka ĩramumuthũka, Ngai agũthũka. Mwathani Ngai mwene hinya wothe arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai wa Jakubu nĩwe handũ haitũ ha gwĩtharĩra. Ũkai muone ũrĩa Mwathani ekĩte, muone maũndũ ma magegania marĩa ekĩte gũkũ thĩ. Aninaga mbara thĩ yothe, akoinanga mota, akananga matimũ na agacina ngo na mwaki. Aroiga atĩrĩrĩ, tigai mbara, menya atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai, Ngai ũrĩa wĩ igũrũ rĩa mabũrũri mothe na thĩ yothe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai wa Jakubu nĩwe handũ haitũ ha gwĩtharĩra. Amen.